Nayo thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ iranĩire kuongerera kĩgĩna kĩrĩa gĩkaheo ahotani a gĩkombe kĩa gavana wa Nyandarua mũbira-inĩ wa magũrũ kuma ciringi 500,000 nginyagia ciringi 700,000. Mĩario ĩno ĩrekereirio nĩ minista wa mathako na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno Mũgai wa Kĩongo akiuga tabarĩra-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ rũĩ-inĩ rwa ũmũthĩ, akiongerera atĩ ikereka rĩa kerĩ rĩkarugũrio Januari ya mwaka ũkĩte. Registration tugire timu ciothe iguthaka governors tournament tuna platform ya twathondekire ciĩkwe register hau nigetha to make sure ati andu aria marathaka governors tournament ni andu aria a Nyandarua na ngwire hau twe governors tournament governor araugire mwaka o timu iria gukana bemwe iraheo 700,000 so it will be 500 from 500 last year so it will be very competitive na nikio tureda twaji right from the word go so we are in the process of registration kwa jia 1st of December tukwira timu ciothe ci register na platform. What is the importance of having such tournaments makiria kuri mbeũ njĩthĩ? Tarugirora tournaments iria ikoragwo kuori nyingine cia FKF na ndura no nginya ukoro we rigini no tuoka governors tournament yajagia muthaki uria wi haria macinani pio from the ward level uri otoya ati ni kuri kindu gitwa FKF makahurana hau na in the process niho timu iria njega cionekagira tukaregister na FKF na gwire kaundu kangĩ Festus governor kuma tene timu ikoretwo ikiregister na FKF no mwaka uyu last year na this year na going forward governor ara register timu ciothe iri kuingira FKF free of charge tondu turihite FKF mbeca icio na moe timu citu mategucirihia so na kaundu kau ni karatukenia muno.